Yes, muthenya ungi munene twarathimirwo ni nyene. Muthi ni muthenya wa Friday kuma Kuura DCIM Place Kijabe Street muciĩ munene wa Nairobi studio cia Kameme FM. Turathomerwo magatheti ma muthenya wa umuthi ni muthuriti Gatonye wa MBUGUA men. Karibu sana guku ni gwa Kuurana. Nice yoguo. Neva mwagatika dakika 28 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 23 mweri wa Januari tukirora maria me gatheti ni rucini ruru na kama kawaida nyabagia na korona mariko mahetwo litukatha thine ka mbere ka gatheti ithatu iria ndi nacio nyambiririe na rugano rwa page 1 gatheti ni ya Daily Nation bicere haha ni bice ya mutongoria wa bũrũri President William Ruto na gatheti na gacoke koiga Ruto many headaches gatheti ni roiga maoya ni maundu kana tuge moritũ maria mangatheire President William Ruto ni maundu mariko maundu ni maige undu wa mbere ni ati ni akoretwo akiguthoma guthana igoti ona muthenya wa ira hei guthara guthirwo ni igoti rigie atari yake ni gukoretwo na wihocio wake kuri kiama kia ODM giki ni kiundu aratengeria hoketi ati kiama kia ODM ni giko gikimucokaniriria numbers cia bata cia kumuteithiriria na ithurano cia mwaka wa 2027 girimiti ino kuratwika ni iratengerio no na agithia na mbere na gutengeria girimiti ino riu ni gikiama giria ehocetie giki kia ODM gaikoro kena bara dito ona kwena jatukano no na kuri oguo thenge wa kiama kia ODM detonero iga ginyagia kiama gake kia UDA no gugikoretwo na ngucanio ici ni ironekanire wega hindi ino kiama kirari na ithurano cia macinani thino ngene ati ni gukoretwo hindi ciothe na thire wa kibũrũri thire ukoretwo githii na mbere na kuongerereka no thire uyu ukoneka ona ngani ugugikinya handu twike murigo tondu warora ruhonge rwa ũngania wa magoti ruhonge rwa KRA rukoretwo hindi ciothe rukihitia matanya maundu ma mbeca magatwika thina tondu nginya counties gukoretwo kwina githina ni undu wa mbeca hindi ciothe guciarithirio maundu maingi nginya ng'aragu iri irorete guikorwo iri gitango county tha icio guitanyihire 20 ni irahura report na gugatwika county imwe ni ihatiririkiire muno ta kuria mwana wa Mandera maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ya Daily Nation gatheti ya The Standard iroiga water waste gatheti iroiga haha nego tegutheri President William Ruto ni akirio ndotari wa kawaida ni amurire advisors akiamura atari kwa muratari ni undu wa kawaida no ndoria President William Ruto akirio ndotari wa kawaida ni ati oire atari keheri magihura kirathi kigima agicoka kumatua ni atari gutire president wana amura atari aige gukira President William Ruto naya ni atari mameretie ciringi hithiite gukinya bilioni 2.5 thuririkane ni andu makoragwo makirihwo mishara irigaine na aria me thiine wa cabinet marihagwo mishara ya kirugamo gia cabinet no thengia wa macio mothe igoti rigacoka rikoiga aya ona matiamurirwo kuringana na mitaratara ya watho ningukane gutaria ndeto yo yothe torera taririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya People Daily gatheti no rega Uhuru Matiang'i take control of Jubilee maundu maya turamonire muthenya wa ira kiama kia Jubilee ni kirae na mucemanio na Uhuru na Matiang'i makoneka ni mareka moga roku magothie na mbere na kwariria kiama gike kia Jubilee of course ciama no makaithi na mbere na kwihariria ni undu wa ithurano cirorete mwaka uyu turathi wa 2027 kurana mogaruruku mamwe maria matumite gukorwo na debate hiyo maundu maya na magatheti ni rucini ruru na no nyambiririe na kurikiria ndeto tole na taririo ni gatheti ino ya The Standard. President William Ruto ni guturaririkanitwo ta president uria wanamura atari aingi muno atari aria President William Ruto amurite matingi kuekana ere minivan iria twitaga Nissan no makuirwo na igire tondu ni aingi muno aya ni andu matuire mariungaga mirango-ini ya kuria gukoragwo na hinya wa githirikari na makoragwo me muriungo makionanagia hinya na icoka cia guikorwo mari na thirikari kana mari thirikari ni na toguo atari aya kuratwika ni maiyuritie mihuko yao mbeca tondu tayari ni andu mameretie ciringi ithiite gukinya bilioni 2.5 no riu igoti koiga ati wamurani wa wari mugaru wa watho na irio igoti rigakinya handu rikoiga giki ni kiundu roke gikia uitangi munene wa mbeca cia muingi reke tuigire ndeto ino wega gutariria uria ndeto ino irataririo ni gatheti ino ya The Standard. Aya metagwo advisors kana metagwo atari ya president na aya ni andu akurihwo mishara mitugu ya ti andu koneo mbeca cia igoto mareagwo mishara mitugu ne tuge ici ni itanga ituraga ikuitwo ni ngari cia goro na ngari iria imakuaga ti ngari oro uguo ne ngari iria imeragia maguta ta jebere uria imeragia thamaki ici ni ngari iria wahura cabi ikameria maguta gikombe ne kunatwika aya ni andu amwe makoragwo makioneka mena mwitotoro ni metotoraga muno makegeragia kuonania uthirikari makegeragia kuonania ni uthirikari na ingi ona kundu
kuria mathie ni mageragia gutemania ritwa ria President William Ruto makiugaga ati nio makoragwo makimehe utaro no aingi aya kuratwika ona magitagwo ati nio atari ya President William Ruto gatheti ino rega ni andu clueless aya ni andu matangikeho utaro wikiene tondu kuratwika gutiri undu maroneka moi wigie muingi gatheti ino rega they lack an understanding of the reality of the people aya ni andu materamenya na ni andu kuratwika meha hatukukorwo makihunireria na gwitogia na mbeca cia muingi na gutiri undu maroneka moi kana monekaga moi wigie mataro ma muingi na hihi ni kugicoka gutwika ni kuri aria moi mabataro maria makoretwo makihinya muingi aya mationekaga mena fata na muingi tondu mataro mao angiko nimo makoragwo makirumirirwo uyu bururi ndungicoka gutwika ati mataro maya ni marakioneka kana ona angikorwo meho matikioneka magiteithia muingi no riu ni kuroneka ati ona wamurani wao wekitwo mugaro wa watho wa gigatiba gatheti ni roiga ati atari aya kuratwika no maihurire kirathi kigima no mbeca cia muingi makoragwo magikama ni atari ingi utogwo ndakorwo gigutariria no na wetha utaro uria maheanaga wetha utaro uyu ni urathi handu kawaga President William Ruto ena atari 21 Justice Bahati Mwamuya riu ni aroiga aya othe mamurirwo mugaro wa watho wa gigatiba na koiga ona matigathie na mbere na gukorwo makiamukira mishara uyu jaji ni athite kamiti ya utungata wa muingi kamiti ya PAC akamira etigithia urihi wothe wa mishara kuria metagwo atari ya President William Ruto atari aya ni aingi no ni gugweta amwe ni Professor Makao Mutua David Day hena Edward Kisiangani hena Monica Juma hena Joseph Boynet hena Jaoko Buru ya raigiriro roreu ni mundu wa Buru Odinga hena Sylvester Okumu hena Harriet Chigai hena Major Retired Mahat Somane hena Abdi Gulio de wale wa kamiti ya Iebc hena Dominic Mejo hena Nancy Laibuni hena Kennedy Ogeto hena Sylvia Kangara hena Augustine Cheriot hena Hare Kinyuai hena Joe Agal hena Ge Aige gatheti oni ramatariria othe aya tayari ni mareketie kumeria shiringi bilioni 2.4 ici ni mbeca iria marihitwo gutari itemi ria kamiti ya mishara guko bururi ni kamiti retagwo ya SRC uririkane no niyo kamiti ria yugaga mishara kana igatwithania maundu megi mishara ya aruti a wira agithirikari ino noyo kamiti iria koragwo igithorima maundu maya nigethe menye kana maundu ma mishara ni megukinya handu macoke gutwika murigo a Kenya matangihota gutitika Shina wago ukirira wa murani wa atari aya ni uratwaritwo igoti-ini ni wakiri witagwo Lempasu Yanka na Katiba Institute aria moigaga ati President William Ruto rotire arata ake na agicoka kumuhatira thiini wa wabici na ati amwe ona gutiri undu wakiene mekaga tondu mawira maria meragwo ati ni marutaga mautari maya ni mawira macokaga kuoneka makirutwo ni abitha kana mawira monekaga ni mararutwo ni honge ingi cia githirikari koguo ino ni iretagwo duplication jaji akiruta wathani wake ni aroigite ati atari aria makoragwo mari atari ya mutongoria wa bururi mamuragwo nigetha thirikari ikorwo ikirikiria umenyo wayo wa githirikari kana wa maundu matiganite no gukocoka gukoneka wa murani wa President William Ruto guone waiyuire nduma wari na thiri nyingi muno no gicoka kuonekana wathire mugaro wa watho wa gigatiba Mwamuya ni aroigite arora ni arona kwina ucokereru munene tondu President arero ni ataragwo ni ministers kana no akorwo akiheo taro ni ministers ena atari aria mandikitwo wira ta PSs o ndome na mabarothi no ririkane aya othe ona maria atari ya President ni andu magikoragwo makiamukira mishara minene iria ikoragwo ikirihwo ni muingi no muno Mwamuya ni aroigite ona riria atari megwikorwo makiamurwo mitaratara ifati gukorwo ikirumirirwo biu ota uria abitha angi agithirikari makoragwo makiamurwo na kiundu kiria kiratumire ate aharagania maundu maya mothe ni kuona mitaratara teno ya wamurani kuria abitha aria magandikitwo ni thirikari mitaratara teno ndiacokete kuoneka ni yarumirirwo jaji ni ndanarugamira haha no aracokire ona twatari tu no aracokire arathana aroiga ati Attorney General ni abati gukorwo agikia maitho nigetha arode wabici ciothe iria ithondeketwo na wabici yothe ingioneka ni ithondeketwo mugaro wa kiwatho ona yo ni ifati gukorwo ikieherio Lempani arogete ati President ni akoretwo agithondeka wabici tari na hinya wa watho agacoka agacihuria rejects kana agekira andu aria muingi ukoretwo kiuga ndukwenda andu aria mahotwo ithurano-ini maita maingi nio moyagwo magacoka gutwarwo thiini wa wabici ta ici na President akoragwo agika uguo ni undu wa itumi ciake cia giuteti riri ni rita ria kana President William Ruto arokererwo ni magoti ni undu wa wamurani kana tugiona ni undu wa uthondeki wa wabici iria ironeka ti wabici ciina urongereru wa kiwatho ambire ni kuorotwo
nĩ ũndũ wa gũthondeka wabici cia arĩa metagwo CASs. Ũyũ nĩ ũndũ wa makĩtie mũingĩ mũno. Atĩ president ona kwĩna mathĩna marĩa mothe matũmĩte mũingĩ ũtinde ũgĩkaya tondũ wa Kenya nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa mathĩna. Ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mathĩna maya president nĩ akoretwo akĩamũra CASs 50. Othe ũririkane aingĩ kana tuge aingĩ marĩ ateti na aya nĩ ateti marũgamĩte magacoka kũhotwo ithurano-inĩ. No president agacoka kamoya koiga nĩ arenda kũmacokia wabici-inĩ kana kũmacokia thirikari-inĩ na agathondeka wabici ya aya metagwo CASs. CASs aya kuratuika mabangĩirwo gũkorwo makimeria ciringi nuthu bilioni oro mwaka. Ici nĩ mbeca iria mabangĩirwo gũkorwo makimeria na njĩra ya kwamũkĩra mĩcara. CASs aya nĩ ũndũ ũmwe na arĩa metagwo assistant ministers. Aya nĩ arĩa gatiba ya mwaka wa 2010 yaninĩte. No ririkane ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwegega hĩndĩ ya assistant ministers tondũ assistant ministers mbere makoragwo marĩ MPs. Rĩu haha andũ aya othe meragwo atĩ nĩ megwĩkorwo me CASs. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkaga gĩa gwĩkorwo Akenya no mũrigo ũngĩ megũthiĩ na mbere na gũtitika. Ririkane Akenya meragwo kana makoretwo magĩthura MPs magacoka makongererwo kĩhĩri kĩa MPs matamenyekaga bata wao nĩ ũrĩkũ. Arĩa metagwo nominated kana MPs agũthukio tondũ bata wa MPs agũthukio nĩ wonekaga bata ũcio ndũkoragwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Macoke Akenya makerwo mongererwo CASs 50. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekanĩte kĩrĩ kĩũndũ kĩa wagi watha na Akenya arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Igoti haha no rĩacokire kũhonokia mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa majaji matatũ ũmwe wetagwo Alin Visna na ũngĩ etagwo Kanyike Mondo na Hedwig Ong'ondi macokire kuga wamũrani ono nocio wa CASs wacokete kuoneka nĩ wamũrani warĩ mũgarũ wa watho. Thirikari nĩ ũndũ wa kũrarakwo yathiĩte nginya igoti-inĩ rĩa appeal, igoti rĩa gũcokia cira riko. No na igoti rĩrĩ rĩa appeal nĩ rĩaregire gũcokia acio metagwo CASs wabici, na haha igoti rĩgĩcoka gũtuĩka nĩ rĩahonokia mũingĩ gũkorwo gĩte makĩria ma ciringi nuthu bilioni na maũndũ maya ma mĩcara ya CASs. President ndatigĩire o hau no acokire gũcoka roho mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩrĩa amũrire andũ 20 thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa ũgima wa mwĩrĩ. Kamĩtĩ ĩno ningĩ ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yaitĩrĩrwo mabeca. Thutha-inĩ Justice Mwamuye akiuga riboti ya kamĩtĩ ĩno ona ndĩngĩhũthĩka tondũ kamĩtĩ ĩno yamũrĩtwo mũgarũ wa watho. Nĩ gũkorwo kwarĩ na kamĩtĩ ĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ta ũyũ. Ĩno nĩ kamĩtĩ yathiaga tu o gũkobia wĩra ũrĩa kũratuĩka nĩ ũrutagwo nĩ kamĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo ya Kenya Health Human Resource Advisory Council. Ugo President William Ruto amũraga kamĩtĩ ya kũruta wĩra wa ũtaro wa ũgima wa mwĩrĩ. Tayari kwĩna kamĩtĩ ĩngĩ ĩraruta wĩra oro ta ũyũ. Ĩno nĩ kamĩtĩ yahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno na riboti yayo ĩgĩcoka gũtuĩka ndĩngĩhũthĩka tondũ kamĩtĩ ĩno na nĩ kwarigagwo yamũragwo ĩ yake tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna kamĩtĩ ĩngĩ yarutaga wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩno yamũragĩrwo. Ũguo jaji ona nĩ akinyire handũ akĩũria ũngĩamũra kamĩtĩ njerũ atĩa ũmĩhe mbeca ĩrĩa ya kũruta wĩra tayari ũrarutwo nĩ kamĩtĩ ĩngĩ. Kiu no kiundu kingi Akenya macokire gute mbeca. President noho ni acokire ningi akiuga ati ni aruguria kamĩtĩ ya andũ 18 ino ni yari kamĩtĩ ya kurora maundu megiĩ uhoro wa marĩhi kuri andu aria matuĩkaga ni moragirwo hindi ya maandamano. No igire ati ni ya mutari wake wetagwo Makau Mutua akicoka kumutua munene wa kamĩtĩ ino mena president wake makiamo wa kirifurori-ini LSK wetagwo Faith Odhiambo. Ona gutuĩka Faith we ni acokire akiuma kamĩtĩ-inĩ ino. Igoti noho ni acokire rikiuga kamĩtĩ ino na rikiuria kamĩtĩ ino ni yake ni acokire gukirira kamĩtĩ ĩno na igoti rĩkĩũria kamĩtĩ ĩno nĩ yake tondũ bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya ihoto cia ũmũndũ na kamĩtĩ ĩno nĩ batiĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra na noyo ĩngĩarutĩte riboti kũrĩ thirikari. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ĩgũtha kũrĩ President William Ruto. No mũno maũndũ maya makoneka nĩ maũndũ a Kenya magĩtereire mbeca. Family cia andũ arĩa matũngĩtio mĩnyamaro nĩ borithi arĩa tũngiuga nĩ borithi nyamũ. Ici nĩ family ithiĩte na mbere na gũcakaya. No borithi arĩa mekĩte ciugo ici cia ũnyamũ nginya maũndũ ta ma njũragano aingĩ matirĩ moerwo makinya ma kĩwatho. Aya nĩ abithaa maroneka no marathiĩ na mbere na gũterereka o hĩndĩ ĩrĩa family ici no maithori iraita, family ici no gũcakaya iracakaya andũ aya arĩa marĩkirie kũragwo. Nĩ gũkoretwo na cases nyingĩ cia andũ mahũrĩtwo makahũrwo magekĩrwo nguraro cia gũtũra ona angĩ makojio angĩ makagerwo ngero nene mũno nĩ borithi ona angĩ magakinya handũ makoragwo na njorogano ici imwe rĩu kũratuĩka ona nĩ nyitĩtwo kamera-inĩ. No macira maya mothe nĩ macokaga kũmũcerera na macira maya mangĩ makoneka nĩ morĩra oro ũguo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtuĩkĩte kĩeha na kĩng'ũrĩko kĩa Akenya mũno. Haha kĩrĩa gĩna thĩna na ũmocu nĩ rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa IPOA. IPOA nĩ twĩrĩ thitangĩtwo nĩ Akenya. Akenya nĩ makwĩrĩire mamĩũkĩrĩire na kũmĩorota nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe kwĩgucia maũndũ-inĩ megiĩ ũthuthuria. No na hĩndĩ ĩrĩa IPOA yanarĩkia ũthuthuria ti maita maingĩ, no hĩndĩ ĩrĩa yaoneka nĩ yarĩkia ũthuthuria macira maya no macokaga kũhohio nĩ ũndũ wa wĩgucio wa wabici ya director wa thitango cia mũingĩ DPP akĩoneka maũndũ maya ndarenda kũmahanyũkia.
Gatheti no rega no kyo families nyingi itigotwo oro ogwo ciekonotete families nyingi ciena kigiriko adone monirio ngero na angi makiuragwo no families no gutura ituraga ithiururukaga matamenyaga wega kana ni magakinyira kihoto kiao no andu no maragithi na mbere na kugerwo ngero ni borithi na cases ici gakinya handu ikambiriria kumakia muingi wa bururi wa Kenya tondu ni ithiete na mbere na kuingiha na ikaigiha na njira nene muno kwina cira kana macira maria maroneka mekuo ta cira wa Albert Ojwang uyu ni cira wa igoti Ojwang ne koragwo oragirwo thero ine orageirwo thero ya Central Police Station goko Nairobi kwina macira mangi maria megi Genzis ane Genzis aria moragirwo mwaka wa 2024 ire kwali na maandamano magukirira mutaratara wa kugathikina Kenya magoti meru kwina macira ta Marex Masai odoma na Boniface Kariuki arathirwo tu oro ogwo na maundu maya magicoka kuoneka kamera ine gutiro ndwekite no kumiro imirite gukorio ire kwali na maandamano we ni ageragia kwendia tumaski twake nigetha agithe irio ciake cia oro methenya no muborithi wahanaga nyamu agithia kimura rithathi na agicoka kumuraga na bado oro riu ninge turario horo wa njuragano ya mundu wetagwo George Gathu Matheri uria uracokire kurathirwo kuria Nyeri County arathirwo kuria mwana wa Karati na giki no kiundu kingi kiracokire kuonekana kamera-ini mbere ni kwali na Bebe Pendo kana kari kameri itandatu afitha aria moragire Bebe Pendo matiri moerwo ikinya maturaga matererekaga okwo ogwo nyina wa Pendo aroiga atoire eragwo rucio na rucio rutikinyaga riu atoire athiaga magoti-ini kuona kana maundu maya ni mekuhanyukio no maundu maya ni maroneka marendwo morire oro ogwo cira uyu ngathiti ino roiga uyu ni kurira ororira uyu wakanaga kagetagwo Bebe Pendo uyu cira nigetha uhane kawaga njira wambire ugicenjerio jaji cira uyu ni wacokire ugithamio Nairobi ugicoka gutuika ati ugutwarwo kuria mwena wa Githumo o hindi guturaga gwikagwo iria cietagwo counter applications maundu maya magacoka gutuika ni magithio kiene na nyina wakanaga kagetagwo Pendo aroiga atwire athiururukitio no arora ni arona oragani aya niyo marageria kurierwo ati system irageria kuriera aya moragire mwana wake ni akuire ni amurire ndakamuna ringi no afitha aria mamurageire mwana ono ciana ciao marathie na mbere na kurera nyina no kurera ararira atoe kana kihoto kia mwana wake ni gikoneka mbere yo ningi ni kwari na ana kere morageirwo kuria kia Jokoma kuria Embu County aya metagwo Benson Jiro Dwega no cio getagwo Emmanuel Mutura Dwega na aya mari ana kia nyina omwe aya morageirwo hindi da tore na muhingo wa COVID-19 riu ni miaka itandatu irekete guthira cira uyu ukirio magoti-ini noyo no cira tuire wikururagia goko Kenya gatheti ino roiga thina ni ati twaragia o ndomwe tu undu uria uhana na gatari githiururi guku gwikaga atiriri mundu akoragwo muingi ukoimira wina marakara andu makoimira nenda-ini maundu maya magakorwo me gatheti-ini na tumeme-ini andu makoiga he mundu uragirwo ni borithi thirikari yona Kenya ni maririe muno haha ni mwaria wa borithi okaga agacoka akaria miario ironeka kari miario ya ucamba na miario mirumu akoiga maundu maya ni maundu moru muno akamakomithia agacoka akoiga maundu maya ni megutigirira ati ni mathuthurio na andu aria mekete maundu maya moerwo makinya ma watho andu maigwo ogwo marakara magathirathira uhoro ucio kana kawariganira no uhoro ucio gacoka ugathikwo riu ningi tugaikara twikaga maundu maria ma kawaida o nginya hindi iria mundu ungi ariuragwo riu ningi tugacoka ugithiururikiria andu makaria mena matukoya mwaria wa githirikari kana mwaria wa borithi agoka akoiga maundu maya ni moru maundu maya ni meguthuthurio ikinya ria watho ni rigukorwo rikioywo maundu makahorera o riu ningi nginya hindi iria mundu ungi akoragwo maundu magatura megithiururi no maundu maya mandu gukorwo makiuragwo ni borithi maundu maya no guthie marathie na mbere na kwihirira na maundu macio maratario ni gatheti ino ni gucokereria tutha ndagika imwe igora haha yani ni kimona ni kio igirete nyomba Njitikiria o ringi ngunyite ogeni thiini wa video no turathi na mbere na guthikiriria magatheti toria marathomwo ni muthuri ti Gatonye MBUGUA kuma kuria studio cia Kameme FM na riu ndagika ino ngwihoe na njira ya gitio muno uhote kulike video ino kulike ni kuhinya ga thumbnail kau kahana ogwo hau ogwo thi wa video ino ni gukorwo uteithitie channel ino na njira ya mwanya muno asante sana karibu tena nene kiama-ini kia Jubilee na maya ni maundu maroneka mekikite mbere ya hihi ciama cia mung'ethaniro kugia na ngwataniro gaka ni kaundu mung'ethaniro ukoretwo kiaria ni makoretwo makiuga ni megwikorwo makirugamia mundu umwe uria agaikorwo ari mung'ethaniri munene wa President William Ruto tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 nao kiama ni gwikorwo gigika maundu ma kwiyaka Uhuru ni kuroneka ni oete makinya ma kwe kiama kia Jubilee uthio hihi mweru na uthio wa kibururi na Jubilee igathie na mbere na gukinyiriria maundu maya magikika irio thiini wa mung'ethaniro mogaruruku-ini ma muthenya wa ira
maya kionini ane heridio gitini gya SecGen na gitege gya shoka gekaneo MP wa tene wa Narok North wetago Moitalel ore Kenta kioni Ero nego atuetwo deputy party leader no kioni tio mwetu kana towe wika deputy party leader egeke ne kiodo kia adwana hena deputies munene wake ama ana kioni go gatweka ati wira wake ta deputy party leader wira wake ora heyo ne wira wa mobilization kioni mwaka muthiri no kuririkana ne akometwo ne president wate ne Uhuru Kenyatta ne hede ciothe kuoneka githigithana na ciama iria igecia mungethaniro hideo muno kuonekaga magaikanire irumi na aria methe-ini wake magia Gachagua kioni nionekaga mena ngurutano ndu na Gachagua na haha niho Uhuru igite ndekwenda maundu maya ma andu gutinda makiorotana na andu goikania ciara maitho ole Kenta we ngathiti no rega atuire ari muruna kana murata wa Uhuru Kenyatta ria mbere guthurwo bunge athuritwo mwaka wa 2013 na athuritwo na kiama kia Uhuru Kenyatta kiama getagwo TNA ni athire kiama kia ODM hanini na agicoka kugeria kuhuranira gite kia ugavana mwaka wa 2022 no acoka gutungumana niguo acokire gucoka kiama gike kia Jubilee no na kuri oguo no kuri andu maraiga kioni no nginya guikorwo ati areheririo gitine giki gia SecGen ni tondu ati ni akoretwo ari muhinga wa ngwataniro ya mungethaniro kioni arerwo ati no akoretwo ari muhinga munene wigi kiama kia Jubilee guikorwo gikigwatanira wega na ciama iria ingi cia mungethaniro Philip Kisia ni mutaramu wa maundu megi uthirikari kana governance ni aroiga kioni haha ni madaraka hururitwo ni demotion na Kisia koiga ati kioni ni araragia miario igikorwo igitauro ndiraringaine na murugamo wa kiama giki kia Jubilee na hihi nikio Uhuru Kenyatta oete ikinya riri na gaikia kioni giteine gia bata kiama-ini no gitege gitikoragwo na uge munene ta gitegea uria witagwo Secretary General no koragwo agitongoria mihango na maundu mothe megie kiama no nake Fred Matiang'i aroiga acakia kioni ti madaraka tunyito na koiga ithurano iria tunathie cia mwaka wa 2027 Jubilee ni rabatara mundu ungihota gucokaniriria muingi na mundu gitongoria maundu megie miario kana negotiations no yo niguo wira uria kioni arikoragwo akiruta we kioni ni araritie na koiga tayari kana ne tayari ne hariri gukorwa kiruta wira uyu mweru ahetwo ne kiama gike giake kia Jubilee hede-ini riu kiama kia ANC kia Musalia Mudavadi ni gicoketio ni igoti jaji wa igoti nene wetagwo Bahati Mwamuye ni igete ati kubujo gwa kiama gike kia ANC ni getha kimerio ni kiama kia UDA ati uyu ni undu wathire mugaru wa gatiba igere gatiba ya kiama gike no ni giondo uyu gicoka kuoneka ni wathie mugaru wa gatiba ya bururi akoiga nginya notithi yake watho ire yekiretwo thiini wa Kenya Gazette ira yugite ati ANC ni yafunjwo ucio wari wira wa mana na kera registrar wa ciama cia giuteti acokie kiama gike kia ANC rekodi ni ciake ni kuga kiama kirathirite riu ni kiahota kuriuka kiama kirakuite ni kiariuka na ni kiama riu kirakurano nginya ni registrar wa ciama cia giuteti kamiti kana kiama kia ANC kuratuika giafujitwo na giacoka gikamerio ni kiama kia UDA no jaji akoiga ati afitha kiama giki ni moigite wega matirenda gukorwo makiingira kana matirenda kumerio ni kiama kia UDA no anene ya kiama niyo macokire guthie mugaru na wendi wa members ya kiama na ati nginya mucemanio wa mwanya wa ANC uria wekitwo wi wa kufuja kiama giki kia ANC ni getha kimerio ati ni kiama kia UDA jaji aroigire nginya mucemanio ucio duare na Kuura kogo maundu macio mothe maracoka gutuika ni maharaganio maundu macio mothe magataririo ni ngatheti ya The Standard vegi ya NCBA ne vegi huthetie mitaratara yothe ya kivegi mitaratara yothe ru ne koretwo ri digital ne kuga vegi ya kure koragwo nayo wi haria hothe ori ona wi thavari ni mathaa mothe no wike uria ukwenda motungata mothe ma vegi wina muno tume bia no wike bank transfers ona no rihe bills na no heyo ginyagia ngombo cia ciringi cigukinya o milioni imwe ungendo horo makiria no wingire ruhonge rwa hakuhi nawe rwa vegi ya NCBA kana hore namba ya thimu ni 0711056344 gatheti ya Daily Nation. President William Ruto ena wira munene na tuge wira utari muhuthu mbere yake tondu thirikari yake ena mathina thiini wa hakuhi sector ciothe undu guo mwene urathi na mbere na kurituhia matanya make ma guthurwo ringi mwaka-ini wa 2027 uyu niguo mwaka wa muthia mugima tungiuga wa githirikari tondu mwaka uyu ngene wa githurano no ririkane mwaka ucio ndugakorwo kirikirira tondu ithurano igagikorwo iri cia mweri wa kanana mwaka uyu ni mwaka uguikorwo wina siasa hiyo siasa ni kuhiuha muno no ndume President William Ruto atanyetwo gwika ni gutengeria ngwataniro yake na kiama kia ODM no ha ODM ona gatheti ino niragaria gutariria ona hoto hahuthu ODM matingioka oro gwo kunyita William Ruto baru matare na maundu megwikorwo makigirira metha-ini no muhaka metie indo thina ni ati ODM makeneo kiria megwikorwo magitia aruna President William Ruto muno gicigo-ini ta kia Mount Kenya mahota gukorwo makiagaga muhiano kiama kia ODM ni kiretie gite kia deputy president magikinya handu macoke gutuika ni mekonio gite giki Mount Kenya iria tigarite mwana wa William Ruto yahota kuona riu maundu ni marituha ona mutungi ni ngi uregani
Ulia kule ni ati we president agitara mathafu make no akorwo agitikira kune ODM gitegeke kia running mate wake agiona Mount Kenya ni kinyete handu ikamurira fiu koguo maya ni mathafu ageka agigakinya handu one ona gitegeke kia deputy president kirege ciure kia Mount Kenya gitire na umithio no kone agetikira go negana na gitegeke kuri kiama kia ODM na agigacoka kuona kiama gike kia ODM no gikinya handu kimuheithie kura nyingi cia kumutethira 2027 no riu thina to ucio ni ati thina ngene ati kiama gike kia ODM ona kio no kire na bara kwina mwaho wa Oburu Odinga na kwina mwaho wa family ya Raila ire togoretio ni Winnie Odinga jatukano ici ni itanyetwo gukurikire na muno tondu andu afata kiama kia ODM andu ta Edwin Sifuna James Orengo Babu Owino othe maroneka matiri na wendi wa kiama gike kia ODM gikorwo gikirora mwena wa William Ruto magoti ne koge president aguthitwo magutha na kaguthwo magutha manene muthenya wa ira president araharaga na idio deto ya advisors a kinegoti oho magoti no marugametie maundu maigi megi mifango ya githirikari muhiano wikiriri wa mufango ria witagwo munene wa infrastructure mufango wa ciringi trilioni 5 uyu ni wambite kuharaganio ni igoti mufango wa ugima wa mwiri ino ni ngirimiti ya ngwataniro ya maundu megi ugima wa mwiri gatagati wa bururi wa Kenya na America ucio no mufango ungi wambite kurugamio ni igoti mufango wa kurehe mucere gutari magoti uyu naguo ni urugamitio ni igoti oriria ningi igoti riugite ati kumerio gwa kiama kia ANC ne kiama kia UDA igoti riroigire macio ne matuhuhu make watho no thina uria munene haha ni muingi wa bururi wa Kenya tondu muingi wa bururi wa Kenya onaguo no kurire president maitho andu aingi bururi-ini wa Kenya ni maroiga bururi ndurathie wega andu aingi bururi-ini wa Kenya mena marakara ni undu wa wagi wa mbeca na icio guturario horo wa aciari maremetwo ni gutwara ciana thukuru aciari aya wa moria kiuria maroiga matirahota gwikinyira ni undu wa maundu mothe gwikorwo ni magite goro a Kenya ingi ni maroiga ati maundu maria marekaga ni matigire kumeka we koigwa ati ciana ngiri magana itirahota guthie thukuru ni undu wa wagi wa mbeca umenye ti kwega koguo a Kenya no marathie na mbere na makoiga marora maundu ni magite goro na magacoka makorotithia kiara gike giothe o kuri president William Ruto oririkane no mutongoria wa githirikari no the no yo wata gukorwo keheriria ni undu wa ngaragu eno ni ngaragu iguthite county itanyihire 20 kuria kwihire muno ni kuria mwana wa Mandera no ho kwina county ingi iragwetwo Tana River, Kitui, Kilifi, Garissa, Wajir, Kajiado guko guothe ona Taita na ingi nyingi guko guothe ni kundu kuratwika eno ni ngaragu iguthie na mbere na kwehereria githi na mbere na maria Magathiti-ini ino ya Daily Nation na gikorwo we muikari wa Juja na matura maria marigiceirie ndeto njega kuri we na family yaku the Aga Khan University Hospital riu ni ukite akuhi nawe thiini wa Juja City Mall guku ni mekaga general consultation mena pediatrics mena gyna care mena ENT mena wellness baby clinic mena dental care mena nutrition support oho no mari na motungata ma x-ray motungata ma arabu na pharmacy ogeda ndeto ici makiria no taririo namba ya thimu ni 0311011888 gicoka gatheti-ini ya Daily Nation riu arwaru aguthinjwo ni kuratwika aingi ni maraga kurigitika na ihenya ni undu wa SHA kwaga kuhitukia origiti SHA ikaga kumahitukiria origiti wa na ihenya aingi mai korono guthinika marathinika SHA ne yugaga ati mbere ya origiti o wothe toyo wa surgery no muhaka rutha rukorwo rukiheanwo no rutha ruru rutiritwo rubatie kuheanwo na ihinda rigana atia na giki nikio kiundu kiria gicokete gutwika gitango tondu andu amwe mathia thibitari mariehire ni marenda emergency surgery no kiundu giki gacoka kuigucia muno nikio arwaru aingi marekora aria mabatie gukorwo magithĩnjwo na ihenya ni maikarire oro uguo na ruo rwao na hi magathie na mbere na kwihirwo ona ngeno tuge ni mathiete handu magakinya magathinekana ni undu wa ndwari yao rutha ruru rwa SHA rutari ruraheanwo andu aingi runa ni maroria kiuria makoria SHA ikire yake agiko ndi no teithio hindi iria itago ya emergency arwaru aingi aria matare na ihinda ria wetereri ni undu wa ndwari gukorwo ni matindikite muno riu makinyete handu makambia kwirihagira cash mundu akona kaba kuruta mbeca muhuko kana wike harambe tondu SHA ni roiga ati no muhaka rutha ruheanwo rutha ru ni ruikarire na ndwari yaku no gugutindikira gutindika kiria ona githina ni hindi na wathie ndagitari ni aguthurimaga agacoka akandika riboti yake andika riboti ni acokaga akamekira thiini wa poto ya SHA nigetha heo rutha rwa guthie na mbere na urigiti surgery rigi kugutaheanitwo rutha ni SHA koguo ndagitari akandika riboti akamekira thiini wa poto no SHA ni racoka ikera murwaru athie ethe ndagitari ungi ati nigetha riboti iria nake ndagitari wa keri kwandika icoke itwika ni aringithanio ati second opinion nigetha riboti icoke utwika ni aringithanio ukarigwo kana ni ume thibitari iyo uthie
njĩra ingĩ nĩgetha wethe ndagĩtarĩ ũkwandĩka kariboti nĩgetha ũcoke kwĩ ndagĩtarĩ wa mbere. No thĩna nĩ atĩ ona ũngiuma thibitarĩ ũririkane ndagĩtarĩ agũthĩnjana arĩa metagwo specialist aya ti aingĩ no ko wathiĩ gwĩ specialist no rĩu nĩ werwo ũcio ndaiganĩte uma ũgethe specialist ũngĩ ũkarigwo kũmũruta nako. Arwaru aingĩ haha nĩo marakinya handũ magakwama. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ SHA ona nĩ ĩkoretwo ĩkĩrega kũhĩtũkia maũrigiti maya metagwo ma surgery. Nĩ kũmenyekete atĩ approval rate cia surgery nĩ kĩndũ gĩkĩro gĩa 40%. Kegũtarĩrie wega. Yani harĩ andũ 10 arĩa marathiĩ magĩetha ũrigiti wa gũthĩnjwo andũ 6 nĩ maracoka kũregerwo magacokorwo kĩthiũrũre kĩnginyi hau. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro ma thaa ĩmwe. Asante sana nĩ gũthikĩrĩria magathĩti macio ma Kameme FM. Ririkana gũkũ nĩ gwa kũrana. Kũngĩkorwo ndũrĩ ũragĩ-subscribe, gaka nĩ kanya kega mũno ga gũ-subscribe nĩgetha hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra mũthenya wa Monday nginya Friday ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ũguo nĩguo gũgũkĩhanaga. Ririkana mũthenya wa rũciũ tũraingĩra kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa EPL ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ gũgakorwo na game nene cigakorwo cigĩthakwo mũthenya wa rũciũ. Rĩu tũrore weekend ũrĩa ĩgakorwo ĩhana kũrĩa Ngeretha. West Ham mũthenya wa Saturday ũcio nĩ mũthenya wa rũciũ magakorwo magĩcererwo nĩ Sunderland. Ririkana West Ham nĩ cibuatĩte na kũrĩa kĩrigia C3 hamwe na Wolves. Burnley ĩrathaka na Tottenham, Fulham ĩgathaka na Brighton. Macio nĩ mathaa ma 6. Na mũbira wa Manchester City ĩgathaka na Wolves. Bournemouth ĩgathaka na Liverpool. Mũthenya ũcio ũngĩ wa Sunday Brentford ĩgathaka na Nottingham Forest. Crystal Palace ĩthake na Chelsea. Newcastle ĩthake na Aston Villa. Ũcio wakorwo mũbira ũngĩ mũnene. Finally mũthenya wa ũcio wa Sunday thaa 1:30 Arsenal ĩkorwo ĩkĩnyita ũgeni Manchester United. Reke rĩu tuone kana nĩ megũgĩka ũguo marakiuga. Haya, Everton nayo ĩthake na Leeds mathaa ma thaa 5 mũthenya ũcio wa Sunday. Ũcio nĩguo wakorwo wĩ mũbira wa mũico. Rĩu tũrore EPL ũrĩa ĩhana ndagĩka-inĩ ĩno ũguo. Arsenal nĩo matongoretie mena point 50 magabuatwo nĩ Manchester City mena point 43. Manchester City gabuatwo nĩ Aston Villa unyo ena point 43 makanyitanĩra point magatigithũkanio nĩ ũtiganu wa mabao kũrĩa Manchester City ĩna ũtiganu wa mabao maingĩ mũno. Liverpool ĩgabuata na kufunga 4 bora point 36. Manchester United ĩ namba 5 ĩna point 35. Chelsea ĩ namba 6 ĩna point 34. Brentford ĩ namba 7 point 33. Newcastle ĩgabuata point namba 8 na point 33 magatigithũkanio nĩ ũtiganu wa mabao na Brentford. Actually haha ona ti mabao mamatigithũkanĩtie tondũ othe mena difference ya goal difference ya 5 goals. Sunderland ĩgabuata ĩna point 33 onayo ĩna ũtiganu wa mabao 0. Koguo nĩ kuga bao iria mabungĩte na iria mafunganĩte ciothe nĩ ciganaine na igakanja na igakorwo ciĩ 0. Namba 10 nĩ Everton nĩyo inafunga 10 bora. Everton ina kĩndũ point 32. Ũguo nĩguo maũndũ megũkoragwo mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndamenya hena handũ audio yathi ũguo yatukana no ngũcũnge mĩhera nĩ ũndũ wa mũtukanio ũcio wa thauti. Mũthenya wa Monday gakorwo perfect. Njoke ngũrie na gĩtĩo ũhote kũ-like video no angĩkorwo nĩ wa watch nginya ndagĩka-inĩ ĩno ya mũico. Kũ-like nĩ kũhutia ka button kau gaikaire gĩthemba gĩkĩ gũkorwo teithĩtie mũno channel-inĩ ĩno. Asante sana kwa kunipa sikio lako. Tupatane siku ya Monday panapo majaliwa. Kuwa na weekend njema. Asante.